Tauni ya Kenol iria mwena umwe uri gicigo-ini gia Kandara naguo uria munene makiria gicigo-ini kia Maragwa ni imwe ya tauni iria irakura na gikiro kinene kaunti-ini ya Murang'a kuma kuongerereka kwa huri biacara nginya aikari a tauni ino. Ningi tauni ino nikuo gukoragwo na wabici nene cia ndithi wa gicigo kia Murang'a South na mabiacara manene ni mokite indi muhinga munene uri tauni ino ni wagi wa thoko kana giathi kia muingi endia na huri biacara nini maragira indo ciao ndere-ini cia biacara ya Kenol guthie Murang'a. Browni kanju guku ni ndiu horo wa thoko tondu ndio tuingire kuria thoko iria mwangi yakire na mwangi yaka thoko ri ni thoko nini muno onongimiro. Kuringana na endia aya mari na guoya ati hindi o yothe no mahamurithio maume barabara-ini ni ruhonge rwa Kenha na matioi kuria mangithie. Oho ni matetete ati kiwanja kiria kiigitwo keheri-ini gia gwakwo thoko ya Kenol ni giatahirwo na giakwo manyumba amuona tauni iria irigiceirie Kenol ta Kabati, Kagundu-ini na Makuyu ni kuri na thoko. No twende kuonio ni thirikari haria tungiguragira indo handu akugurira bara no turingo ni ngari na twende uteithio wa thirikari. Endia cio moigite thoko iyo ya Kenol ni gukoragwo na muhatikano munene wa ngari athii a maguru na endia amunjira ikoragwo iri ngunderu. Ningi makoragwo mangetheirwo ni ugwati tondu ngari ingite mwerekera no magumirwo ni mutino na andu morirwo ni mioyo yao. Kenol tauni ino ya Kenol ikigwo ni kwari na kiwanja gia thirikari kiria twagirwo ni kwenda na kiwanja kiu thaici. Ica ikuhi sub-county administrator uria unyabaraga motungata ma thirikari ya Murang'a wabici-ini cia Kenol ni eriga kuga ati thirikari ya kaunti ino ni iri na miario na ruhonge rwa Kenha niguo rugure iwanja igiri iri tauni-ini ino niguo ituo thoko na thiteji ya ngari. Handu-ini ha Kameme TV matura-ini njitagwo Wanjiru wa Gatia.